wene wewe na kihigoro gia na nimukahikania na ngakorwo na korwo muthuri ahana takwire 2020 Athuri oge compare idwe na inywe inywe twaheirwo magoro athuri tari wa magero ni ri akwena magoro mamo yana chito ihana tonogo man kesi gekoria ne kugwa kagwaga gekofo mware wa nyina rekei de muere hallo na mwaka twete kila mociari korira de Yetomineke mwanakwera ni akagora genyitake digenyitake ndo aciari ire irashuhokera kigongona gietwo ciana citu aya ni warume kiatina we na gitishati kiandiketwo ya nawezekana mutumio cia mwire ni ugutiga urimu 1984 no turamuthika omuthi Ona kikira we single mother na muhaka wire ciana cia baba wanyu na muhaka twetekere gukorwo choice ne mori mu ne choice kuma nginya ha gukega mane kwende oro wa ciana cito turi aragia kirathimo muthi aku etekera kuruga mana maguru ngiona mc ha ne mc